Ndakugeithia wĩ mwega. Mwega mũno makĩria. Thengiũ makĩria. Nĩ gũtuĩka wa gũka thĩinĩ wa channel ĩno njĩtagwo Maggie na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ngwenda twĩthome rũgano rwa Jakubu kwĩgĩra na irathimo cia Isaka. Jakubu kwĩgĩra na irathimo cia Isaka. Rũgano rũrũ rwa Jakubu kwĩgĩra na irathimo cia Isaka. Karibu sana, karibu sana. Rĩrĩa Isaka akũrire na maitho make makĩaga hinya ũndũ atangĩahotire kuona rĩ, agĩtũmanĩra Esaũ mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa. Nake Esaũ akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ haha. Isaka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩ mũkũrũ na ndiũĩ mũthenya ũrĩa ingĩkua. Rĩu rĩ, oya indo ciaku cia ũguĩmi, ũta na mĩguĩ yaku na ume ũthiĩ werũ-inĩ ũkanguĩmĩre nyamũ cia gĩthaka. Thondekera irio njega iria nyendete na ũndehere ndĩe, nĩgetha ngũrathime na kĩrathimo gĩakwa itanakua. Amen. Ngĩthoma rũgano rũrũ nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nĩ akũranĩte mathaa make akona mĩaka yake nĩ thire na gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya wake nĩ ũrĩkũ. Na nĩ gwakinya ihinda nĩ arenda kũrathima sani yake. Ona Gĩkũyũ-inĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ oyaga indo ciake agathiĩ, ta rĩu kwĩ hĩndĩ kũrakoragwo atumia nĩ makoragwo mũno na ciama cietagwo kamweretho. Mathiaga gwĩka atĩ, mathiaga kũhoya irathimo kũrĩ aciari ao. But ũgĩthoma Bibilia rĩ, kĩrathimo rĩ, tiwe ũbatiĩ gũgĩtia, tiwe ũbatiĩ gũtwarĩra mũciari waku kĩndũ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, baba ndakũrehera kĩratũ gĩkĩ kana baba ndagwĩkĩra ũũ tondũ nĩ ndĩrenda ũndathime. Ũcio mũciari rĩ, niwe wendaga gũkũrathima kuma ngoro-inĩ yake. Tiwe ũkue indo ciaku atĩ rĩu ndekĩra shopping ĩno aciari akwa kana ndagũrĩra aciari akwa nyũmba kana ndamakĩra mũciĩ atĩ nĩguo mandathime. Kĩrathimo kiumaga he ũcio ũrenda gũkũrathima. Akaria ciugo cia gũkũrathima kumana na kanua gake, ti atĩ nĩ ũndũ wa mwĩra we. So Isaka rĩ, nĩ akũrana mahinda make ona nĩ mathirire na eta mũriũ. No rĩu ngakira ngeyũria atĩrĩrĩ, ithe ndangĩakĩmarathimire marĩ erĩ, mbona abague na watoto wote ni wake. But anyway, Isaka nĩ agĩta mũriũ amwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũndehere irio iria nyendete nĩgetha ngũrathime na kĩrathimo gĩakwa itanakua. Na rĩrĩ, Rebeka agĩkorwo nĩ athikĩrĩirie Isaka, akĩhe mũriũ Esaũ ũhoro ũcio. Na rĩrĩ, Esaũ athire werũ-inĩ kũguĩma nyamũ nĩguo amĩinũkie rĩ, Rebeka akĩra mũriũ Jakubu atĩrĩ, niĩ nĩ ndaigua thoguo akĩra Esaũ mũrũ wa nyũkwa atĩrĩrĩ, ndehera nyamũ ya kũguĩma na ũthondekere irio njega ndĩe, nĩgetha ngũrathime na kĩrathimo gĩakwa ndĩ mbere ya Jehova itanakua. Rĩu we mũrũ wakwa rĩ, thikĩrĩria wega na wĩke ũrĩa ngũkwĩra. Thiĩ rũru-inĩ rwa mbũri ũndehere tũũri twĩrĩ twa mbũri
tũrĩa twega biũ nĩguo thondekere thoguo irio njega o ta ũrĩa endete ithondekwo. Of course mamu wanyu no nginya akorwo akĩmenya indo iria ikenagia baba wanyu, na no nginya makorwo no nginya amenye nĩoĩ kĩrĩa irio o mũciĩ rĩ nĩ kũrĩ irio iria ciendetwo thĩinĩ wa mũciĩ. No ũkore mũciĩ ũcio nĩ mendete mũno kũrĩa nyama, no ũkore mũciĩ ũcio nĩ mendete mũno kũruga cabaci, no ũkore mũciĩ ũcio nĩ wendete kũrugwo ngwacĩ, na no ũkore mũciĩ wendete nginya kũrugwo gĩtheri, no ũkore mũciĩ wendete gũcamũrwo irio cia gũcamũrwo. Koguo o mũciĩ, arabu ũngĩtuĩria athuri he irio iria mendete. Ta rĩu no ũkore mũthuri wendete kũrugĩrwo ngima ya mũtu wa gĩthĩi na kĩenyenji na rĩngĩ nyama ũguo. So mamu wao nĩ aramenya wega mũno irio cia baba wao rĩendaga irugwo. Ũcoke ũcioe ũcitwarĩre thoguo arĩe, nĩgetha akũrathime na kĩrathimo gĩake atanakua. Niĩ ona ndoraga ngona gĩtũmi kĩa mamu wao amwĩtie tũũri twĩrĩ rĩ, tondũ nĩ amenyaga Esau mwĩrĩ wake rĩ, mwĩrĩ wa Esau rĩ waihũrĩte guoya. Na rĩu tondũ nĩ aramenya Jakubu ndarĩ na guoya rĩ, koguo no nginya angĩethire kĩndũ gĩa gũkaba harĩa hothe imagine, ndũkariganĩrwo mũtumia ũyũ aikarĩtie na mũthuri ũyũ mĩaka mĩingĩ mũno, koguo nĩ aramũmenya. Koguo amũkabire kũrĩa guothe aramenya nĩ ekũmũhutia moko, magũrũ-inĩ, tondũ no amwĩrire kuhĩrĩria, akĩmũhutahutia ũguo, akĩigua na nĩ moĩ nĩ Esau. No Jakubu akĩra nyina Rebeka atĩrĩ, Esau mũrũ wa maitũ nĩ wa mwĩrĩ ũrĩ guoya na mwĩrĩ wakwa ndũrĩ guoya. Baba angĩhambata ingĩonekana ngĩmũhenia na niĩ ndĩreherere kĩrumi handũ ha kĩrathimo, nĩguo rĩu ngũkwĩraga nĩ agĩire na guoya. Akĩrigwo baba no amenye, tondũ ithuĩ niĩ na ũyũ tũkĩrĩ na ngũrani mũno, kwĩna ngũrani biũ. Nyina akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa reke kĩrumi kĩu kĩnjokerere. Maciugo iria twaragia na kanua mũndũ nĩ abatiĩ gũcimenyerera mũno, tondũ atĩ reke kĩrumi kĩu kĩnjokerere. We ĩka ũrĩa ndĩrakwĩra, thiĩ ũndehere tũũri tũu. Nĩ ũndũ iria ciarĩ njega cia Esau, akĩoya nguo oire nguo iria ciarĩ njega. Ningĩ Rebeka akĩoya nguo iria ciarĩ njega mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ, iria arĩ nacio, agĩcihumba Jakubu mũriũ. Ũndũ ũyũ wa family kupendelea rĩ, ũndũ ũyũ ũkoragwo na mĩciĩ mĩingĩ mũno makĩria. Nĩ ũkoraga mũciĩ mendete mwana ũmwe gũkĩra mwana ũrĩa ũngĩ. No keyũria, ciana ici rĩ citirĩ na aciari angĩ? Mwana ũyũ ndarĩ na mũciari ũngĩ. Ũgakoraga mwana ũcio nĩ endetwo mũno nĩ ithe, nĩ amwendete mũno, no matiguithanagia na nyina. Kana ũgakora mwana ũcio endetwo nĩ mamu wao biũ, no ithe amũthũire. Atĩ mũciari no ahengere mwana pocket money, mũciari tuge rĩu my mom ahengere baba njũrie ndĩmwĩre ndanahengera. No ũkore like mekaga maũndũ mahithanĩire. Ũgakora mũciari ũyũ nĩ endete mwana no ndendaga ũyũ ũngĩ amenye. No rĩu funny enough ciana ici nĩ cimenyaga. Inyuĩ mũhatirĩ na thĩna inyuĩ maũndũ macio mũreka, but ciana ici nĩ iramenya we ũkoragwo wendetwo nĩ baba gũtũkĩra. Ona nĩ ũkoraga mwana ũcio wendetwo mũno nĩ mũciari rĩ, rĩngĩ mangĩthiĩ maingatwo cukuru meragwo we nĩwe mũiguithanagia na mũthee, we nĩwe tũgũtũma ũthiĩ warĩrie mami, we nĩwe tũgũtũma ũthiĩ warĩrie baba. Koguo ũndũ ũcio ti atĩ nĩ hĩndĩ wambia. Maũndũ ta macio mambirie tene mũno. Agĩcoka akĩhumbĩra moko make na ngingo kũrĩa gũtarĩ guoya na njũa cia tũũri tũu. Nĩkĩo ngwĩrire atĩ tũũri tũtũ Rebeka erire Jakubu atũrehe rĩ, ndegũtũrehaga ũguo tũhũ, ekwendaga kũmũhumbĩra part yothe ya mwĩrĩ wake. Nĩgetha ithe Isaka amwĩra kuhĩrĩria
tondu onake ni arona niki ona ndi mukuru uguo reke hutie njigue kana ni mwana wakwa ni urona i unafanya simu yangu akiaichaji. Tutaonana. Writing inaisumbua. Mimi sitaki tarora. Mimi sitaki. Mimi sitaki. Kuja ukae chini hapa. Kuja ukae chini hapa. Karibuni sana, thank you. Tũgũthoma ũhoro wa Esau na Jakubu na Isaka. Tũrebundithia atĩrĩrĩ, ũrĩa ithe Isaka atuĩkire wa kũrathima Jakubu kĩrathimo gĩtarĩ gĩake. Jakubu nĩ arathimirwo na kĩrathimo kĩa Esau. Tũgũkinyĩtie ha Joy, come Joy. Kuja mama ukae hapa chini. Kuja. Ukae chini hapo. Very good girl. Kaa chini. Kaa chini hapo baby. Unataka kulala? Haya, good night. Tũgũkinyĩtie ha Isaka. Nake Jakubu agĩthiĩ kũrĩ ithe akiuga atĩrĩrĩ baba. Nake Isaka agĩcokia atĩrĩrĩ niĩ ũyũ mũriũ wakwa we nĩ weũ. Jakubu akĩra ithe atĩrĩ nĩ niĩ Esau mũriũ waku wa irigithathi. Njĩkĩte o ta ũrĩa ũnjĩrire. Ndagũthaitha wĩtire ũrĩe nyama ĩmwe cia ũguĩmi wakwa nĩgetha ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Nake Isaka akĩũria mũriũ atĩrĩ mũriũ wakwa kaĩ waciona narua atĩa? Imagine kaĩ waciona narua atĩa? Tondũ nĩ aramba akamenya atĩ kũguĩma no thire kũguĩma kaĩ wacionanga na ihenya atĩa? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ nĩ tondũ Jehova Ngai waku nĩ aheire ũhotani. Ningĩ Isaka akĩra Jakubu atĩrĩrĩ taũka hakuhĩ mũrũ wakwa nĩguo ngũhambate menye kana ti itherũ nĩwe Esau mũrũ wakwa kana tiguo. Thamiri ya mũndũ hingo ciothe nĩ ĩkoragwo ĩ muoyo. Thamiri ya mũthuri ũyũ Isaka rĩ yarĩ muoyo biũ. Koguo hena ũndũ ũramuonithia ti taguo no hena ũngĩ ũramuonithia nĩguo. Tondũ rĩrĩa ekũmwĩra kuhĩrĩria rĩ ithe tikuonania ena doubt. Ena doubt. Kosa ũrĩa ambirie amũria atĩ kaĩ wona kaĩ wagwĩma na ihenya atĩa? Koguo nĩ kuonania mũthuri ũyũ nĩ agĩaga na doubt. Nĩ ũndũ ũcio tarĩu nĩ ta ũrĩa mũndũ ũgĩaga tu na ũndũ ũrakwĩra thĩinĩ wa kũhoya ũngĩ ũgakwĩra tiga kũhoya. Andũ makoragwo magĩpuuza mũno thamiri icio na ikoragwo ikiaria ma. Ũkorwo no tũkoragwo tũgĩbuata thamiri citũ rĩ tarĩu he mũndũ ũrĩa ũkoragwo tarĩu ũngĩkorwo we maũndũ marĩa kwĩ andũ matendete kwĩhia na kwĩ andũ mendete gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Ũkoraga mũndũ ũcio angĩhĩtithania maathani hanini eke ũndũ mũũru ũndũ ũcio inamhukumu ndani yake. Mũndũ ũcio akoragwo na stress aiguaga ũndũ ũcio atindaga agĩcokera tondũ thamiri yake ĩ muoyo. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu agĩkuhĩrĩria ithe Isaka nake akĩmũhambata akiuga atĩrĩrĩ mũgambo nĩ wa Jakubu no moko nĩ ma Esau. Ngai arotwehereria roho wa confusion. Ngai arotwehereria roho ũcio biũ. Tondũ mũthuri ũyũ biũ nĩ thamiri yake nĩ ĩramuonia atĩrĩrĩ ũyũ rĩ ũyũ nĩ Jakubu. But sasa nĩ aramba agatukanĩrwo akarigwo. Unajua wa mbere mũthuri ũyũ ndarona
ndarona no nĩ igua mũgambo biũ mũgambo ũyũ nĩ wa Jakubu no mwĩrĩ nĩ wa Esau koguo nĩ mũtukanĩre koguo spirit ĩno ti atĩ nĩ hĩndĩ ti atĩ ndĩkoragwo kuo na ithuĩ ona ithuĩ nĩ tũhinyagĩrĩria biũ rĩu ũkeyũragia mũgambo ũcio nĩ waũ rĩu mũgambo ũyũ nĩ wa Ngai kana mũgambo ũyũ nĩ wa ngoma ndĩrahĩtũkire he handũ ndĩrakorire mũndũ andĩkĩte akauga atĩrĩrĩ tarĩu mũtumia rĩrĩa kĩhiko gĩake kĩaritũha mũno rĩ nĩ ũkoraga mũndũ akĩyũria atĩrĩrĩ Ngai rĩu nĩ mũgambo waku ndĩraigua nyume kĩhiko-inĩ gĩkĩ kana nĩ mũgambo waku Ngai ndĩraigua njikare thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ rĩu mũndũ akoragwo mũtukanĩre tondũ nĩ ũrarigwo hello nĩ ũrarigwo nĩ mũgambo wa gwathĩkĩra na nĩ mũgambo wa ũcio ũraigua koguo mũgambo ũyũ koguo confusion ĩno ti hĩndĩ yambia ona Isaka nĩ arĩ nayo akĩenda kũrathima ciana ciake nĩ eyũririe atĩrĩrĩ nĩ ndĩraigua biũ ma mũgambo ũyũ nĩ wa Jakubu no ndahutia mwĩrĩ nĩ ndĩraigua mwĩrĩ ũyũ nĩ wa Esau koguo arĩ mũtukanĩre na ndigana kũmũkũrana tondũ moko make marĩ na guoya ta ma mũrũ wa nyina Esau nĩ ũndũ ũcio akĩmũrathima mani amũrathima o rĩngĩ akĩmũria atĩrĩrĩ ti itherũ nĩwe mũrũ wakwa Esau Ngai arotwehereria roho ũyũ biũ na tũteithie tũtuĩke a kũmũmenya ma nĩgetha tu tũngĩikara na njĩra iria ikenagia Ngai no atũtongoragia hingo ciothe tũgekoraga spirit ta ĩno ĩkĩenda gũka gũkũ attack Ngai nĩ aragũteithia ũkahota gũkorwo wĩ clear na kũigua mũgambo wake nake agĩcokia atĩrĩrĩ nĩ niĩ agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũrũ wakwa ndehera nyama imwe cia ũguĩmi waku ndĩe nĩgetha ngũrathime na kĩrathimo gĩakwa Jakubu akĩmũrehera nake akĩrĩa na akĩmũrehera ndibei na akĩnyua okay ningĩ ithe Isaka akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũrũ wakwa ũka haha ũmũmunye nake agĩthiĩ harĩ we rĩrĩa Isaka aiguire kĩhera kĩa nguo ciake akĩmũrathima akiuga atĩrĩ oh my kĩhera kĩa mũrũ wakwa nĩ ta kĩhera kĩa gĩthaka kĩrĩa kĩrathimĩtwo nĩ Jehova Ngai arokũhe ime rĩa igũrũ ona ũnoru wa thĩ na ũingĩ wa ngano na wa ndibei ya mĩhihano rĩu rĩ ona reke twambe tũkinyie 28 tarĩu ndĩkoraga ngoraga kwĩ andũ makoragwo manyararĩtie aciari mũno mũciari wa mũthuri ũngĩkora mũciari ũcio nĩ anyuaga kana ũngĩkora tarĩu ũkoraga mũciari niĩ ndĩna kesi njũĩ biũ ciana icio cithũrĩte baba wao piũ yani to an extent mahoyagĩra baba wao akue atĩ ũraigua ciana ikiuga no ngene tu ingĩhũrĩrwo thimũ ũguo njigue baba nĩ akue yani mũndũ ũcio no akene nĩ ũrĩa tu anyaraire ithe but niĩ ngakira ũguo ngeyũria atĩrĩrĩ wĩna mabiũ Ngai ndangĩhota gũcenjia mũthuri ũyũ maũndũ make like akorwo e mũthuri mwega niĩ ndĩna ma Ngai no amũcenjie niĩ tarĩu tũkĩaria na mũndũ ta ũcio ũnyareire baba wao biũ niĩ ndĩmwĩraga ngamwĩra atĩrĩrĩ Ngai arĩ na hinya wa gũtũma ũciarĩrwo kwĩ kũndũ kwĩ mũciari mwega gũkĩra mũciari ũcio wĩnake then kwĩna andũ matarĩ na aciari na mangĩ wish tu narĩ tu twakorwo na baba itũ ono kaba anyuaga akoma mũtaro ngamenyaga atĩ niĩ nĩ ngũhũrĩra baba itũ thimũ ona ũngĩkorwo baba itũ ekuoya thimũ ĩyo anyuĩte nĩ ndĩramenya nĩ baba witũ ona ũngĩkorwo egũkorwo ahiana ona ũhũrĩre baba itũ egũkorwo ahiana no nĩ baba witũ kwĩ andũ biũ mara wish tu narĩ korwo twakorwo na mũciari but niĩ ngakira ngona atĩrĩrĩ ũngĩkorwo irathimo ta ici mũciari wa mũthuri nĩwe ũrathimanaga rĩ na mũciari ũcio wa mũthuri gũkorwo anyararĩtwo nĩ ciana ciake ciothe itimuonagĩra kĩene rĩ ciana icio citigũgĩstruggle mũno mũtũrĩre-inĩ tondũ rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ ũngĩkorwo kĩrathimo kwĩna kĩrathimo kĩa Ngai niĩ haha ndirĩ na thĩna ndirarĩrĩria ũhoro wa irathimo cia Ngai ndĩrarĩrĩria kĩrathimo kĩa mũciari kĩa mũthuri kĩa mũciari mũthuri ũgakora rĩngĩ mwana ũcio rĩ akũrire ndoĩ baba wao nĩ ahithirwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũndũ ũrĩa ũngĩ kana mũciari wake ndarĩ ho ũgakora ũkona atĩrĩrĩ matikoragwo na ngwatanĩro njega na baba wao rĩu hau naho hathiaga atĩa na tondũ nĩ ũraigua mũciari araria ciugo cia kĩrathimo na nĩ mũciari wa mũthuri Ngai arotũteithia tũgĩe na ngwatanĩro njega na aciari aitũ o ũrĩa tũmahiana o ũrĩa tu aciari acio aitũ mahiana Ngai arotũhe ngoro njega tondũ ndũngĩhota kũmũcenjia no Ngai ena hinya wa kũmũcenjia
na andũ ta acio mũndũ atigagĩra Ngai. Ũngĩkorwo mũtiraiguithania na mũciari waku, baba wanyu, no ũmũtigĩire tu Ngai, ũkamũhoyagĩra Ngai atuĩke wa kũmũcenjia. Isaka agĩthiĩ na mbere na kũrathima Jakubu. Ndũrĩrĩ irogũtungatagĩra, nayo mĩhĩrĩga ya andũ ĩkũinamagĩrĩre. Tuĩka mwathi wa ariũ a thoguo, nao ariũ a nyũkwa marokũinamagĩrĩra. Arĩa mangĩkũruma na kĩrumi macokererwo nĩ kĩo, nao arĩa magakũrathima marorathimagwo. Na rĩrĩ, Isaka arĩkia kũmũrathima na Jakubu arĩkia kuma harĩ ithe oro ũguo rĩ, mũrũ wa nyina Esau agĩũka kuma kũguĩma. Imagine, o hĩndĩ tu kĩrathimo kĩa mũico kĩaneanwo, onake agĩthondeka irio njega na agĩcirehere ithe. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, baba wĩtire ũrĩe nyama imwe cia ũguĩmi wakwa nĩgetha ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Alafu kuna kitu funny, ciana ici rĩ ciraria ciugo iraringana. Ta rĩu Esau aria ciugo ciraringana na Jakubu na matiuma hamwe. Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Esau mũrũ waku wa irigithathi. Irigithathi nĩ first born. Isaka agĩkĩinaina mũno akĩũria atĩrĩ, no ũcio ũngĩ ũkũguĩmĩte na ndehera nyama ndacirĩa oro rĩu itanoka na ndamũrathima na ti itherũ nĩ mũrathime. Jesus. Rĩrĩa Esau aiguire ciugo cia ithe, agĩtumũka na kĩrĩro kĩnene na kĩa ruo, akĩĩra ithe atĩrĩ, ndathima ona niĩ baba, ndathima. Like sasa hapa ndio unapata watoto wa siku hizi hawaelewi, matiraelewa atĩrĩrĩ, tiwe ũreka ũndũ nĩgetha mũciari ũcio no akwĩrire atĩrĩrĩ, ndehera kĩndũ fulani nĩgetha ngũrathime. Nĩũraigua mwanake ũyũ? Esau auma kũguĩma rĩ, arehera baba wao irio. Amwĩra baba, ikara thĩ wĩtire ũrĩe nyama cia ũguĩmi wakwa. Baba amũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũngĩ uma haha na nĩndamũrathima. Like Esau arĩra mũno. Era baba atĩrĩrĩ, okay, unajua ona wewe ndũngĩkorwo ũkĩmenya kĩrathimo gĩkorwo gĩ kĩmwe. Akĩmwĩra baba, tikĩ na thĩna, ona niĩ ndathi, ona ũngĩkorwo ũcio ũngĩ nĩokire na kũrehera nyama rĩ, na niĩ ndakũrehera nyama, koguo na niĩ baba ndathima. No ithe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, o mũrũ wa nyũkwa okire na wara ahenia na oya kĩrathimo gĩaku. Esau akiuga atĩrĩrĩ, githima nĩkĩo etagwo Jakubu arĩ kũhenia maita maya merĩ. Nĩoire ũrigithathi wakwa na rĩu nĩoya kĩrathimo gĩakwa. Agĩcoka akĩũria ithe atĩrĩ, ndũnandigĩria kĩrathimo ona kĩmwe. Ona niĩ nĩngĩũririe ũguo. By the way, ona niĩ nĩngĩũririe baba ndũnandigĩria kĩrathimo ona kĩmwe. Like nani angejua kĩrathimo kĩarĩ kĩmwe tu. Isaka agĩcokeria Esau atĩrĩrĩ, ndĩmũtuire mwathi waku na andũ ao othe ndamatua ndungata ciake, na ndamũhe ngano na ndibei ya mũhihano imũtũragie. Nĩ ũndũ ũcio nĩ atĩa ingĩhota gũgwĩkĩra mũrũ wakwa? Esau akĩũria ithe atĩrĩ, baba ndũrĩ na kĩrathimo ona kĩmwe ũndigĩirie? Ndathima ona niĩ baba. Na hĩndĩ ĩyo Esau akĩrĩra anĩrĩire. Nĩ ruo rũnene mũno makĩria. No ngakena nĩ gũkorwo Ngai witũ, irathimo cia Ngai itikoragwo ihiana ta irathimo cia Ngai itithiraga. Watua gwĩka wega, Ngai akũrathimaga na kĩrathimo gĩake wa mbere gĩtirĩ maithori, ndũkũrĩra nĩgetha wone kĩrathimo kĩa Ngai, na irathimo cia Ngai itihiana cia mũndũ, atĩ akũrathima rĩmwe nĩ gĩathira. Ngai egũkũrathima na akũrathime rĩngĩ na akũrathime rĩngĩ, tondũ irathimo ciake itikĩrĩ mĩhaka, na ciake itirĩ maithori, na irathimo ciake itithiraga. Esau akĩũria ithe atĩrĩrĩ, baba ndũrĩ na kĩrathimo ona kĩmwe ũndigĩirie? Ndathima ona niĩ baba. Na hĩndĩ ĩyo Esau akĩrĩra anĩrĩire. Nake ithe Isaka akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, we ũgatũũra kũraihu na ũnoru wa thĩ, kũraihu na ime rĩrĩa riumaga igũrũ.
ũgatũragio nĩ rũhiũ rwa njora na nĩ ũgatungataga mũrũ wa nyũkwa. No rĩrĩ, rĩrĩa ũkaremwo nĩ gũkirĩrĩria rĩ, nĩ ũkeruta icoki rĩake ngingo ũrĩte. Rĩrĩa ũkanoga na ũremwo nĩ gũkirĩrĩria, nĩ ũkaruta icoki rĩu ngingo na ũrĩte. Esaũ agĩthũra Jakubu nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩu aheirwo nĩ ithe. Nake akiuga na ngoro atĩrĩrĩ, matukũ ma gũcakaĩra baba makirie gũkinya, mathira nĩguo ngoraga mũrũ wa maitũ Jakubu. Koguo nake Esaũ nĩ arona baba wao ma nĩ gũkua arakua, na ndarenda akue ndarenda gwĩka brother yake ũndũ mũru, baba wao ndagakue na ruo ngoro. Koguo nĩ era atĩrĩrĩ na ngoro, matukũ ma gũcakaĩra baba rĩ, me hakuhĩ mũno. Namo matukũ macio mathira, mathira, niĩ no kũũraga ngoraga Jakubu. Rĩrĩa Rebeka erirwo ũrĩa Esaũ mũriũ ũcio wake mũkũrũ oigĩte, agĩtũmanĩra Jakubu mũrũ wake ũrĩa mũnini, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Esaũ mũrũ wa nyũkwa arehoreria marakara na gwĩciria ũrĩa egũkũũraga. Rĩu mũrũ wakwa rĩ, ĩka o ũrĩa ngũkwĩra, thiĩ oro rĩu ũrĩre Harani kwa mũrũ wa maitũ Labani, nawe ũikare nake kwa ihinda nginya mang'ũrĩ ma mũrũ wa nyũkwa mahuahue. Kuna vita zingine hufai kushinda ukipigana, haro ingĩ mũndũ ndatindaga akĩrũa. Ũngĩkorwo kwĩna njĩra ũngĩhota kũũrĩra haro ta icio rĩ, cieherere. Imagine, cieherere tu. Nĩ ũrona mamu wao amwĩra atĩrĩrĩ, ũrĩra kũndũ fulani ũgakora nĩ arakarire. By the way, ona ũngĩcema ta rĩu ũngĩkorwo thĩinĩ wa mũciĩ ũkore rĩngĩ mũciari ndarenda kwaria, nĩ mũrakaru, hatirĩ bata wa gũtinda ũkĩũria mũndũ nĩkĩ no kũhĩtĩirie. Ile kitu unaweza fanya ni utuĩke tu wa gũkira na utuĩke tu wa kũmweherera, ũmũhe time, na nĩ njũĩ nĩ atakuwa sawa tu no ekwaria. Rĩrĩa mũrũ wa nyũkwa agatiga gũkũrakarĩra na ariganĩrwo nĩ ũrĩa wamwĩkire rĩ, hau nĩ ehĩngĩca. Ndũngĩriganĩrwo, imagine mũndũ athiĩte na kĩrathimo gĩaku, ũngĩriganĩrwo atĩa onawe? Nĩ ngagũtũmanĩra ũcoke mũciĩ. Mamu wao amũria atĩrĩrĩ, ingĩkuĩrwo nĩ inyuĩ mũrĩ erĩ mũthenya oro ũmwe nĩkĩ? Ningĩ Rebeka akĩra Isaka atĩrĩrĩ, nĩ nogetio nĩ mũtũrĩre nĩ ũndũ wa andũ anja aya a Ahiti. Jakubu angĩhikania kuma kũrĩ andũ anja aya a Ahiti a bũrũri ũyũ rĩ, ta andũ anja aya a Esaũ ahikĩtie rĩ, hatirĩ bata wa gũtũra muoyo. Nĩ mathũire andũ acio mũno tondũ mĩtugo yao, bamĩrĩ ĩno rĩ, nĩ bamĩrĩ yetigĩrĩte Ngai mũno. Ta rĩu ona mũndũ nĩ ahikaga, ta rĩu no ũkorwo we, ta rĩu no ũkore mũndũ arahika thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ metigĩrĩte Ngai, no we aumĩte kũndũ ona matiũĩ Ngai. Mũndũ ũcio nĩ akoragwo na ihinda iritũ mũno makĩria. Kũ adjust thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ ũkoragwo na ihinda iritũ mũno, no Ngai nĩ mwega, nĩ atuĩkaga wa gũteithia mũndũ. Tondũ ũcio Isaka agĩĩta Jakubu akĩmũrathima na akĩmwatha akĩmwĩra atĩrĩ, ndũkanahikie mũndũ wa nja wa kuma gũkũ Kanani. Ciana cia Isiraeli ciarutwo Misiri rĩ, ciatwarirwo Kanani. Na Kanani rĩ, nĩ kwarĩ na ngai ciahoyagwo kuo, na ngai icio ciarĩ ngai ici ng'eni. Na andũ acio like na Ngai nĩ augĩte mũndũ ndakahoe ngai ĩngĩ, like ndũkainamĩrĩre mĩhianano na ndũkahoe ngai ũngĩ tiga Ngai we mwene. Ũkĩra ũthiĩ Padani Aramu kwa nyũmba ya Bethueli, ithe wa nyũkwa, wĩcarĩrie mũtumia kuma kũrĩ ariũ a Labani, mũrũ wa nyina na nyũkwa, brother ya mũtumia, yani rĩu brother ya Rebeka. Ngai mwene hinya wothe arokũrathima na atũme ũciarane mũno na ũingĩhe o nginya ũgatuĩka rũrĩrĩ rwa andũ aingĩ. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, aciari nĩ maragia ciugo
na nĩ ciugo ciĩna hinya. Ta thikĩrĩria wigue, ta reke njokere rĩngĩ wigue Jakubu. Wigue Jakubu ũrĩa mamu wao amwĩrire. No tuĩke wa gũthoma, no ebu kuwa ukifuata ibuku rĩrĩ rĩa mabuku maya mandĩkirwo nĩ Musa rĩ, wone rũciaro rũrũ rwa Jakubu nĩruo rwaingĩhire na nĩruo rwatuĩkire njiarwa iria 12. Ũkĩra ũthiĩ Padani Aramu kwa nyũmba ya Bethueli, ithe wa nyũkwa, wĩcarĩrie mũtumia kuma kũrĩ airĩtu a Labani, mũrũ wa nyina na nyũkwa. Ngai mwene hinya wothe arokũrathima na atũme ũciarane mũno na wĩingĩhe o nginya ũgatuĩka rũrĩrĩ rwa andũ aingĩ. Ngai arokũhe kĩrathimo kĩrĩa aheire Ibrahimu hamwe na njiarwa ciaku, nĩgetha wĩgwatĩre bũrũri ũyũ ũratũra rĩu ũrĩ ta mũgeni o bũrũri ũyũ Ngai erire Ibrahimu. Isaka akĩra Jakubu atĩrĩ, nake Isaka akĩra Jakubu athiĩ, nake agĩthiĩ. Jakubu agĩthiĩ. Jakubu agĩthiĩ Padani Aramu kwa Labani, mũrũ wa Bethueli, ũrĩa Mũsuriata, mũrũ wa nyina na Rebeka, nyina wa Jakubu na Esau. Na rĩrĩ, Esau nĩamenyire atĩ Isaka nĩarathimĩte Jakubu. Na akamũtũma Padani Aramu akahikanie kuo. Na atĩ rĩrĩa amũrathimire, nĩamwathire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkanahikie mũndũ wanja wa kuma gũkũ Kaanani. Ona akĩmenya atĩ Jakubu nĩathikĩire ithe na nyina na nĩathire Padani Aramu. Ningĩ Esau agĩkũrana atĩ andũ anja acio a Ahiti matiakenagia ithe Isaka. Nĩ ũndũ ũcio agĩthiĩ gwa Ishmael na akĩhikia Mahalathu, mwarĩ wa nyina na Nebaiothu, mũirĩtu wa Ishmael, mũriũ wa Ibrahimu. Akĩmuongerera harĩ atumia arĩa angĩ ao nao. Hĩndĩ ĩno ya tene andũ aya mahikanagia gĩ-bamĩrĩ. Isaka ithe ndarĩ na brother wetagwo Ishmael. Rĩu nĩwona Isaka mwana wake athiĩ gwa Ishmael ahikia mũirĩtu wa mũciĩ ũcio. Koguo andũ aya nĩmahikanagia gĩ-bamĩrĩ. Rĩu ũrakora Rebeka nĩarera Jakubu atĩrĩrĩ, ũthiĩ kwĩ brother yakwa ena airĩtu, ũhikie mũtumia kuma tondũ nĩmaramamenya. Na akĩhikia Mahalathu, mwarĩ wa nyina na Nebaiothu, mũirĩtu wa Ishmael, mũriũ wa Ibrahimu, akĩmuongerera harĩ atumia arĩa angĩ arĩ nao. Jakubu aima Birishiba athire erekeire Harani, na akinya handũ hanarĩ akĩrarĩrĩra ho, tondũ riũa nĩrĩathũĩte. Akĩoya ihiga rĩmwe hau agĩtira narĩo mũtwe nĩguo akome. Nake akĩrora akĩona ngathĩ ĩturumithĩtie thĩ na mũthia wayo ũgakinya igũrũ matu-inĩ. Nao araika a Ngai mambataga magĩikũrũkaga nayo. Jakubu akĩona Jehova arũgamĩte igũrũ rĩa ngathĩ ĩyo. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, Ngai wa thoguo Ibrahimu na Ngai wa Isaka. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩngakũhe we hamwe na njiarwa ciaku. Njiarwa ciaku iroingĩha ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩũgatambũrũka na mwena wa ithũĩro na mwena wa irathĩro na wa gathigathini ona wa gũthini. Andũ a mĩhĩrĩga yothe ya thĩ nĩkũrathimwo nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wa rũciaro rwaku. Amen, amen, amen. Icio nĩ irathimo iria ciatuĩkire. Hello, irathimo ici rĩ, mamu wao akĩmumagaria na baba wao rĩ, nĩmamwĩrire ciugo, na ciugo ici ciatuĩka nĩ cia kĩrathimo. Like nĩmamwĩrire koguo ciugo ciĩna hinya. Koguo ũngĩkorwo we wĩ hau na wĩtaga mwana waku ng'ombe, yani unatusingi mtoto wako. Yani instead uambie mtoto wako majina mzuri kana maũndũ mega kana marĩtwa mega, umĩra we hera haha na ng'ombe, we ciugo nĩ irĩ hinya. Ndĩrenda wone ciugo nĩ irĩ hinya through gũthoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ, through gũthoma
rũgano rũrũ rwa Esau na Jakubu na Isaka na Rebeka, ndĩrenda wone ciugo ũrĩa ciĩ hinya, atĩ ciugo iria mamu wao erire mwana ũcio, Ngai we mwenyewe agĩcihũra mũhũri. Ndĩrenda wone Ngai we mwenyewe, tondũ Jakubu nĩ gũkoma akomire, akĩarĩrio nĩ Ngai nĩ kĩroto, na Ngai nĩ acokera ciugo iria ciothe mamu wao aririe. Koguo mũciari akoragwo, mũciari kwasa mũciari wa mũtumia, tondũ nĩwe ũratindania na ciana, nĩ akoragwo akuĩte irathimo nyingĩ mũno mũno he mũndũ, he mwana wake, nĩ harĩ ithuĩ tũtamenyaga. Amen. Nĩ harĩ ithuĩ tũtamenyaga. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, wĩ mũciari rĩ, ũtindaga ũkĩruma mwana waku ng'ombe, ũkamwĩta marĩtwa moru. Na haha nĩ ũrathoma Biblia ũkona atĩrĩrĩ, Jakubu akiumagara mamu wao aramwĩra atĩrĩ, ũrothiĩ ũciarane, ũrothiĩ wingĩhe, Ngai arokũrathima, like mararia ciugo very powerful, ciugo ciĩna hinya biũ. Ngai nake mwanake ũyũ akoma arota, Ngai ahũra ciugo iria ciothe aciari ake mekwarĩtie, acihũra mũhũri. Iyo nĩ gũkuonia atĩrĩrĩ, reke tũnua twitũ tũkaragĩria ciana citũ ciugo ciĩ muoyo, na ciugo iria igoka kũmateithia in future, like ndũgũtũra thĩ ĩno ta ihiga. Koguo aragĩria ciana ciaku ciugo njega. Mũndũ nĩ erute kwaragĩria ciana ciake ciugo njega. Niĩ ngĩthoma ibuku rĩrĩ nĩ nderutire ũndũ ũmwe, ndikanagayũkania ciana ciakwa, ndikanamagayũkania, reke ndĩmendage marĩ othe, tondũ nĩ akwa. Hakuna mtoto huyu, hakuna mtoto A, hakuna mtoto B, wote ni watoto. Ngai arotũteithia tũtuĩke a kwenda ciana citũ, arotũteithia tũtuĩke a kwenda ciana citũ, tutige gũcigayũkania nĩgetha kwehere ngũĩ mĩciĩ. Tondũ ũkoraga mĩciĩ mĩingĩ kũraganagwo nĩkĩ? Kũraganagwo nĩ gũkorwo baba wanyu nĩ arakwendete, we agũtigĩra mburoti Kamuru, agũtigĩra mburoti ĩyo ĩngĩ Gĩthũrai, agũtigĩra mburoti ĩyo ĩngĩ Nairobi. Like wewe, because wewe ni dadi anakupenda sana, watigĩrwo indo iria nyingĩ. Sisi juu dadi hatupendi, twatigĩrwo mĩgũnda ĩna gũkũ mahiga-inĩ na gũkũ Kabiti. Na kũu nĩkuo ithuĩ igai ritũ rĩrĩ. Kũrĩa baba agũraga mĩgũnda, arorire ũguo akĩona kũu ndangĩaka, ithuĩ nĩkuo tũratigĩrwo. Tũkwaga kũrũa nĩkĩ? Tũkwaga kũrũa nĩkĩ? Tukĩũria, mbona hii ploti dadi amekuachia wewe? Mbona hata ona baba ndangĩra kiugire tũmĩendie tũgayane mbeca? Mbona wewe ukaachiwa? Tunaona rĩu kũgayũkania ciana na kwenda mwana ũmwe rĩ, mũciari atuĩka wa kwehera rĩ, ũtigagĩra family ĩyo ngũĩ, ũtigagĩra mũciĩ waku ngũĩ, rũmena, njũragano, like gũtikoragwo na thayũ. Ngai arotũhe wisdom ya kũhotaga kũgayania kama nĩ iyo mari. Ngai agatũhe wisdom ya kũgayania ciana citũ, tũkamenyaga ciana icio ciothe rĩ, nĩ ciganaine, gũtikae gũkorwo na ciana imwe favorite, nĩgetha mĩciĩ ngũĩ narĩ ngũĩ ithirathire. Andũ aingĩ, mimi ndio nasemanga, kama ungekuwa unajisomea Biblia, nĩ ũngĩrĩ na ũũgĩ ũrĩa Ngai aigĩte thĩinĩ wa Bible ĩno. Tondũ rĩrĩ, wĩ mũciari wĩ hau rĩ, rĩrĩa ũramenya Ngai nĩ akũrathimĩte biũ rĩ, na we wambie kũgaya indo ciaku na mwana ũrĩa wendete rĩ, ciana iria ũthũire waciuma, kana ona imwe waga gũcihe, wauga we nĩ wahikire, we kũu wahikire rĩ, thiĩ ũkagae kũu. Na ndũĩ mũndũ ũcio ũhikĩte kũu na no mahĩtanie na mũthuri wake na acoke. Angĩcoka gũkũ erwo nĩ brother, baba witũ akĩndigire gũkũ, koguo gũkũ ti gwaku. You know, wazazi wanaweza kuwa hawayuko. Na hiyo boma mwenye aliachiwa maybe ni mwanake. Mwanake ere mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ, baba witũ rĩ, hatirĩ kĩndũ akũgai, koguo hoya magũrũ wĩke atĩa. So ũgekora ũrere mwaciarĩtwo mũrĩ othe, mwendete aciari anyu inyuothe, but nĩ wakora mũciari akĩgayania irathimo, like mũciari akĩgayania indo ciake, a choose ciana imwe iria ingĩ na akĩmenyaga wega biũ nĩ gũthiĩ arathiĩ. Akĩmenyaga wega biũ. Ũndũ ũyũ no ũkarehe ngũĩ. Ngai arotũhe wisdom, Ngai arotũhe ũũgĩ, Ngai arotũhe ũũgĩ, na Ngai arotũteithia tũtuĩke a gũthoma kĩrĩkanĩro nĩgetha tũtuĩke a kũgĩa na knowledge. Tondũ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ gĩtheru kĩa Ngai, kwĩna ũũgĩ ũtangĩthiĩ wĩrwo nĩ mũndũ. Kwĩna ũũgĩ Ngai aigĩte thĩinĩ. Na nĩkĩo wiguaga Biblia, na nĩkĩo Jesũ oragia atĩrĩrĩ, Jesũ waragia, like arutwo ake moririe Jesũ, nĩkĩĩ waragia na parables, ciĩtagwo atĩa? Nĩkĩĩ waragia na ngerekano? Waragia na ngerekano nĩkĩ? Na Jesũ nĩ amacokeirie. Meaning, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai, wewe ukikubali kusoma Biblia, nĩ ũgũkorwo na ũũgĩ ũtarĩ na andũ arĩa angĩ.
na nĩ ũkũhota gũ shape family yaku na njĩra ya ũngai. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũthomete ũkamenya. Ũngĩkorwo ndũroĩ rĩ, nĩ ũkoragwo nĩ wendete kana kamwe rĩ, ũgathoma rũgano ta rũrũ ũkona matokeo yenye ilitokea after baba yao kupenda mtoto mmoja. We wĩ mũciari mũũgĩ tondũ we nĩ watuĩka wa kũmenya na ndũngĩka ũguo. Na nĩkĩo rũgano ta rũrũ rwandĩkirwo nĩgetha rũtũcenjie ithuĩ. Jakubu oima Birishiba agĩthiĩ erekeire Harani, na akinya handũ hana rĩ, akĩrarĩrĩra ho tondũ riũa nĩ rĩathũĩte. Na ndũkariganĩrwo arakoma kũndũ werũ-inĩ, but nĩ mwanaume, arakoma kũndũ werũ-inĩ, neiki, na ndũkariganĩrwo kũndũ kũu no gũkorwo nginya na nyamũ. Akĩoya ihiga rĩmwe hau, agĩtira narĩo mũtwe nĩguo akome. In fact ona ti kũhurũka arenda gũkoma. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũndũ werũ-inĩ na eiki. Nake akĩrota, akĩona ngathĩ nake akĩrota. Kururĩra hau. Nĩ kũrota arotire. Akĩrota akĩona atĩa? Akĩona ngathĩ ĩturumithĩtie thĩ na mũthia wayo ũgakinya igũrũ matu-inĩ. Ngathĩ ĩturumithĩtie thĩ na mũthia wa ngathĩ ĩyo kũrĩa igũrũ rĩ, ĩkinyĩte matu-inĩ. Nao araika a Ngai mambataga magĩikũrũkaga nayo. Araika marambata magĩikũrũkaga. Jakubu akĩona Jehova arũgamĩte igũrũ rĩa ngathĩ ĩyo, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova. Ndĩrenda ũmenye Ngai nĩ aragia, na Ngai nĩ aragia through iroto. Ngai no akwarĩrie kĩoneki-inĩ. Ngai nĩ tuonaga nĩ arĩirie ta rĩu Nebukadinezaru amwarĩirie akĩandĩka rũthingo-inĩ. Ngai nĩ aragia, no aragia na njĩra ngũrani ngũrani. No rĩu ũgakora Jakubu arĩirio na kĩroto. Na Ngai nĩ amwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai. Koguo ndũkagĩe na doubt. Niĩ nĩ niĩ ũ? Niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngai wa thoguo Ibrahimu na Ngai wa Isaka. Isaka nũ? Nĩ baba wao. Bũrũri ũyũ ũkomete nĩ ngũkũhe we hamwe na njiarwa ciaku. Njiarwa ciaku ikaingĩha ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩ ũgatambũrũka na mwena wa ithũĩro, na mwena wa irathĩro, na mwena wa gathigathini, ona wa guthini. Andũ a mĩhĩrĩga yothe ya thĩ nĩ makarathimwo nĩ ũndũ waku. Ngai ekĩra mũhũri ciugo iria mamu wao amumagaririe nacio. Koguo rĩrĩa ũroka Nairobi kũruta wĩra, mũciari waku angĩkanakwĩra ũrothiĩ na wage kũrathimwo, like mzazi akuwe amekukasirikia, akwĩre ciugo ciĩna bitterness, mareke ngwĩre ma. Icio ciugo ciaga gũgũbuata nginya Nairobi. Wĩkorage gũtirĩ ciringi yaku ĩranyita moko, waikara kũndũ nĩ kũingatwo, wona wĩra nĩ gũthira, waiga biacara ĩkahara, ũbatiĩ gũcoka na mũciĩ. Ũbatiĩ gũthiĩ either mwaranĩrie na aciari aku wega, ũmahoe mũhera, like we njua tu, ũmorie nĩ ha tũhĩtanĩirie, nĩ ha makinya, nĩ ha ndereire makinya, na mũndũ ndathiaga ũguo, mũndũ nĩ amagũragĩra kĩndũ nĩgetha ũmenye mamu wanyu endete kĩ, baba wanyu endete kĩ, nĩgetha mũthiĩ mũikare thĩ mũtuĩke a kwaranĩria, nĩgetha indo ituĩke cia kũrũma moko. Nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩohe gũkũ thĩ matu-inĩ nĩ gĩkĩ atĩa? Nĩ kĩohe. Kĩrĩa kĩrathime gũkũ thĩ ona Ngai nĩ ekĩte atĩa? Nĩ akĩrathimĩte. Ciugo icio nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũciari ũyũ akĩarĩria Jakubu ciugo ici rĩ, nĩ aramenya wega biũ. Nĩ aramenya araria ciugo icio nĩkĩ. Koguo nĩguo tũrona atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ahũra ciugo icio mũhũri, na amwĩra atĩrĩrĩ, haha ũkomete to gũkoma tu, haha hagatuĩka haku. Na niĩ ndĩ hamwe nawe, na nĩ ndĩrĩkũmenyagĩrĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga, na nĩ ngagũcokia bũrũri ũyũ. Haha ũkomete rĩu ndigagũtiganĩria nginya ngahingia maũndũ marĩa ndakwĩrĩra. Ngai arera Jakubu, ndigagũtiganĩria nginya rĩrĩa ngahingia maũndũ marĩa ndakwĩrĩra. Koguo Ngai witũ rĩ, ndũkakiri ũguo wĩcirie atĩ kĩrathimo kĩa Ngai nĩ gĩikarire. Tondũ no ũkorwo mũthenya ũmwe he mwanadamu rĩ, nĩ thikũ 1000 he Ngai. So we no ũikarage ũkĩyũragia atĩrĩrĩ, ai Mungu aliniambia, na mbona imeka, mbona sijapata. So ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, ciugo iria ciothe niĩ ndigagũcokia, niĩ nĩ ngagũcokia bũrũri ũyũ, ndigagũtiganĩria nginya
ngahingia maundu maria ndakwirira. Koguo nawe ri ungikorwo wi hau na Ngai he undu akwirire ri, Ngai arauga atia? Maundu maria mothe anakwirira ni akamahingia. Riria Jakubu okirire agiciria atiriri, ti itheru Jehova ari handu haha na ndikui. Agikigua guoya akiuga atiriri, kai handu haha ni hakumakania i, haha niho nyumba ya Ngai na giki nikio kihingo kia iguru kwa Ngai, tondu nionire ngathi. Muthenya uyu ungi rucini tene Jakubu akioya ihiga riria etirite nario mutwe, akirirugamia ta gitugi, akiriitiriria maguta, agicoka agita handu hau Betheli, ona gutuika mbere iyo itura riu rietagwo Luzu. Ningi Jakubu akihita na mwihitwa akiuga atiriri, Ngai angikorwo hamwe nanie na amenyerere rugendo-ini ruru ndirathie, na aheage irio cia kuria na nguo cia kwihumba. Amen. Nie ngenagira ni Jakubu akiaria niki? Tondu Jakubu ndaragia no hinga. Nie kuma iria ndamenyire ati mundu ndabatie guthie mbere ya Ngai no hinga, ni ndakenire. Gitumi ni giki, tuthiaga mbere ya Ngai tukagutha bushes. Like, utaki kwenda direct kuambia Mungu ni nini umekuja. Like, ni ati urenda Ngai akuhingirie. Nie riria ndathomire ibuku ngiona ati Musa maranagiria Ngai ta mundu na murata wake. Like, mimi kama we ni rafiki yangu naweza kufungukia, nikwambie unajua nie maundu maya nimo ndiragerera, ni undu uyu niguo urangia, nie ndirenda, nie ndireciria, nie ugu niguo ndirona. Like, kama mimi naweza ongeresha rafiki yangu hivyo ndimwire maundu maria mothe ndirenda ri, ndiraga guthie niki mbere ya Ngai njire Ngai nie ni nie Nyambura ni ndoka. Mbona nisifungukie Mungu wangu nimwambie maundu maria mothe marangia? Mbona nisikuwe open na Mungu? Koguo turathoma tukona atia Jakubu niera Ngai ungindongoria thiini wa rugendo ruru ndirathie, uheage irio cia kuria. Ni wega gukuranaga, tutiriaga tondu ni tuwi kuruta wira muno. Gwaku ndurugaga kana nduriaga irio icio riaga ati tondu ni uwi guthukuma muno makiria. Apana, ni Ngai utuikaga wa guturathima. Tukona kindu tungiria na nguo cia kwihumba. Jakubu akera Ngai atiriri, ati Jehova Ngai angituika Ngai, Jehova ni agatuika Ngai wakwa, nario ihiga riri ndirarugamia ta gitugi rigatuika nyumba ya Ngai, na kiria giothe ukahe ni ngakuhe gicunji gia 10. Iyo niyo mihitwa iria mundu ehitaga mbere ya Ngai, no kerwo atiriri, ndukanehite mwihitwa tondu wi mukenu. Hini to ni ucanjamukite. Amen. Wihitage mwihitwa uramenya biu ni uriririkanaga na hakiri ciaku, na mwihitwa ucio ni ukauhingia. Riu Jakubu era Ngai atiriri, ninge Jakubu akihita na mwihitwa akiuga atiriri, Ngai angikorwo hamwe nanie na amenyerere rugendo-ini ruru ndirathie, na aheage irio cia kuria na nguo cia kwihumba. Koguo athire kwi Ngai direct akira Ngai, ungiheaga tu kindu gia kuria na nguo cia kwihumba, ni ngacoka nyumba ya baba na thayu ri, na nie njoke nyumba ya baba na thayu. Like, arudi kwenye alitoka, kuria tigire Isakai. Jehova ni agatuika Ngai wakwa. Nario ihiga riri ndarirugamia ta gitugi rigatuika nyumba ya Ngai, na kiria giothe ukahe gigatuika gicunji gia 10. Amen. Icio nicio ciugo cia Jakubu iria erire Ngai. Amwira Ngai, wandongoria tondu kuria ndathie ndi uria kuhiana ri, na unjokie thiini wa nyumba ya baba na thayu ri, indo iria ciothe Ngai ugakorwo uhete ni ngatuika wa gukuhe gicunji gia 10. Tuthie na mbere. Thutha ucio Jakubu agithie na mbere na rugendo rwake, agikinya bururi wa andu a mwena wa irathiro. Na riri akiona githima weru-ini na nduru ithatu cia mburi ikomete hakuhi nakio, tondu cianyuithagio mai kuma githima-ini kiu. Nduru ithatu ikomete, yani ithatu uelewe atiriri, ni nduru zimekaa kundu cietereire githima kiu kihingurwo cinyue mai. Nario ihiga riria riakunikite muromo wa githima kiu riari inene muno. Ihiga riria riakunikite githima kiu riari inene muno. Na nduru icio na nduru ciothe ciarikia kururungana hau, ariithi nao magaragaragia ihiga
rĩkeherio mũromo-inĩ wa gĩthima mahe ndũru maĩ. Ĩra Ngai witũ amen. Rĩu ndĩrenda wone ũrĩa Ngai atũmagĩra mũndũ mũmũteithia. Kwĩ andũ maugaga thĩ ĩno gũtirĩ destiny helper na gũtirĩ gũkoragwo mũtũrĩre-inĩ nĩ kũrĩ andũ erĩ. Nĩ gũkoragwo na destiny connector na destiny helper. Andũ acio makoragwo marĩ erĩ na andũ acio makoragwo matũmĩtwo nĩ Ngai, na ithuĩ twĩ binadamu tũtituĩkaga a kũmakũrana. No ndĩrenda wone atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ matũmĩrwo destiny helper wao, like andũ aya nĩ matũmĩrwo mũmũteithia. Ĩ nĩ ũĩ andũ aya manyitanaga karũhĩri ũguo nĩgetha magaragarie ihiga rĩmwe, manyitanaga andũ aingĩ biũ. Nĩ waigua already nĩ ndũru ithatũ na nĩ ibatiĩ gũka ingĩ nyingĩ nĩgetha arĩithia aya manyitane marĩ othe nĩgetha magaragarie ihiga rĩrĩ nĩgetha mbũri ciao inyue maĩ. No nĩ hoka mũndũ wa Ngai iki ũguo tu ekũrĩtindĩka ũguo na matuĩke a kũnyua maĩ. Ta wĩrorere hinya wa Ngai. Yani no ũkorwo na ũndũ ũyũ ũkũre like imekukalia we na family yaku mũikarĩte thĩ ũguo mũrageria gwetha nja ya ũndũ ũcio na ndũro like nyinyi wenyewe mũtingĩhota ũndũ ũcio. We na nyũmba yaku na ciana cianyu na andũ anyu othe mũtingĩhota ũndũ ũcio. No hakaingĩra mũndũ ũmwe tu. Mũndũ ũcio mũndũ ũmwe tu. Ũndũ ũrĩa ũrarĩ kĩrĩma thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu rĩ, ũndũ ũrĩa ũrarĩ mũnene mũraremagwo rĩ, mũndũ ũcio aũhingia na ndagĩka. Rĩu ndĩrenda wone Ngai nĩ atũmagĩra mũndũ mũmũteithia. Tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga rũgano rũrũ nĩgetha tũthiĩ na mbere rũgĩtwĩkĩraga hinya nĩgetha tũkamenyaga mahinda me mothe Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ. Mahinda me mothe Ngai akoragwo agĩtwĩciria meciria mega. Mahinda me mothe Ngai akoragwo agĩtũtongoria. Mũndũ wothe wikaraga na njĩra ĩrĩa ĩkenagia Ngai na mũndũ ũrĩa ũbuataga, yani mũndũ ũrĩa wendaga kũmathia ũthiũ wa Ngai rĩ, Ngai onake nĩ aikaraga akĩendaga kũmenya maitho ta ahiana atĩa, maica nĩ ahiana atĩa. Koguo Ngai nĩ aikaraga agĩkũroraga maita maingĩ. Koguo rĩrĩa wĩna ũndũ ũrakũgia, koguo rĩrĩa wĩna ũndũ kĩrĩma, Ngai nĩ agũtũmagĩra mũgũteithia. So rekei tuone. Magacokia ihiga handũ harĩa mũromo-inĩ wa gĩthima. Jakubu akĩũria arĩithi acio atĩrĩrĩ, rĩu ariũ a baba mumĩte kũ? Nao makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, tumĩte Harani. Na Harani ũmenye nĩkuo atũmirwo nĩ mamu wao Harani ũmenye nĩkuo atũmirwo nĩ mamu wao erwo atĩrĩrĩ, athiĩ thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo na nĩ ekuona mũirĩtu amũhikie wa mũciĩ ũcio tondũ nĩ kwa brother yake. Akĩmoria atĩrĩrĩ, nĩ mũĩ Labani mũrũ wa Nahoru. Nahoru nĩ brother ya Abraham. Abraham marĩ brother ithatũ. Mũrũ wa Labani mũrũ wa Nahoru. Nao magĩcokia nĩ tũmũĩ. Ningĩ Jakubu akĩmoria atĩrĩrĩ, no mwega? Makiuga atĩrĩrĩ, nĩ mwega. Na rĩrĩ, mwarĩ Rakeli rĩ, nĩwe ũrĩa ũroka na ng'ondu. Ona arĩithi acio nĩ mamwĩra, nona ũrĩa ũkĩte harĩa na ng'ondu, ũcio nĩ mũirĩtu wake wĩtagwo Rakeli. Mũkururĩre hau nĩ Rakeli. Nake Jakubu akĩmera ũũ atĩrĩrĩ, riũa rĩrĩ o igũrũ na ti ihinda rĩa gũcokanĩrĩria ndũru. Hei ng'ondu maĩ mũcoke mũthiĩ mũgacirĩithie. Nao makĩmũcokeria atĩrĩrĩ, arĩithia aya mbũri macokeirie Jakubu atĩrĩrĩ, tũtingĩka ũguo. O nginya ndũru ciothe icokanĩrĩrio narĩo ihiga rĩgaragario kuma mũromo wa gĩthima tũcoke tũhe ng'ondu maĩ. Tũtingĩka ũguo. No nginya tweterere ng'ondu ciothe. Meaning koguo mĩtũrĩre itũ nĩ gũkoragwo na ũndũ kĩrĩma. Meaning mũtũrĩre-inĩ witũ he maũndũ tũtangĩhota ithuĩ enyewe tũrabatara Ngai. Yani kuna mambo yenye sisi wenyewe na nguvu zetu. Rĩu we ukirora ũguo gĩthukio ũkaigua wĩna hinya. Kwĩna maũndũ tũtangĩhota gwĩka na hinya ũcio mũndũ areciria naguo. Like kwĩna maũndũ tũrabatara Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha mekĩke. Ndiũĩ kana ĩyo nĩ ĩra make sense. Yani kwĩna mambo tiga Ngai aingĩrĩire tu, ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũngĩhota kũwĩka. Nake Jakubu akĩmera ũũ atĩrĩrĩ, riũa rĩrĩ o igũrũ, okay, nĩ twathoma. Nao makĩmũcokeria atĩ tũtingĩka ũguo, nĩ twathoma. Akĩmaragĩria rĩ, Rakeli agĩkinya na ng'ondu cia ithe tondũ arĩ mũrĩithi. Rakeli arĩ mũrĩithi wa ng'ondu. Rĩrĩa Jakubu onire Rakeli mwarĩ wa Labani mũrũ wa nyina na nyina na ng'ondu cia Labani,
agĩthiĩ akĩgaragaria ihiga, agĩthiĩ akĩgaragaria ihiga. Ngai arotũtũmĩra mũtũteithia. Aki Mungu tu ũroingĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ baba, no tuĩke wa kweheria ihiga rĩrĩ rĩtuĩkĩte kĩrĩma thĩinĩ witũ. Like sisi tumeng'ang'ana Mungu, aki sisi tumeng'ang'ana ũndũ ũyũ ũtuĩke wa gũtweherera, ũndũ ũyũ ũtige gũtuĩka kĩrĩma thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũgeretie Ngai na hinya witũ wothe no nĩ tũremetwo. Kaba rĩu tũngĩra Ngai ma Mungu, amen, twĩre Ngai ma, niĩ Ngai nĩ ngeretie. Aki mimi kama Magi, aki Mungu mimi hapo nimeng'ang'ana, lakini sasa ni harĩa Ngai hakinya nĩ ndoya moko na igũrũ. Aki Mungu ingililia tu ũndeithie ihiga rĩrĩ rĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa, ũndũ ũyũ tuĩkĩte kĩrĩma thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, atĩ rĩu niĩ ngeretie. Ta rĩu example ngũhengerere nĩ ta we ũgĩetha wĩra, ugeretie kugongana, umejaribu kugongana, umejaribu kufanya juhudi yako juu chini hiyo kazi upate, lakini huipati. Sasa inafikanga mahali unaambia Mungu, Mungu tu ingililia kati nipate hii kazi. Mungu tu ingira tu Ngai, utuike tu wa kundeithia, nduike tu wa kuona narĩ kamweke. Rĩrĩa ta rĩu tukinyaga hau rĩrĩa tunogire, tutuĩkaga ku realize maũndũ mangĩ mekĩkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ, ti gũkorwo atĩ Ngai ndangĩamekire day one, no nĩ areterera atĩrĩrĩ, we realize umenye atĩ maũndũ matiĩkĩkaga atĩ tondũ like mambo zingine nĩ ũranidi Ngai, tiwe tondũ Ngai nĩ aranidi ũgoci nĩkĩ. No ũkorwo tũthiũrũrũkaga nawe tũgĩetha wĩra, nĩ ngerekano ndĩrakũhengera, tũkorwo tũthiaga nawe tũgĩetha wĩra, na rĩu rĩ tũteceke mũno makĩria tũgĩetha wĩra ũcio na tũwage. No tũkinye twĩranie atĩrĩrĩ nawe, ta rĩ tũthiĩ kĩrĩma-inĩ thikũ ithatũ tũhoe tu Ngai, tũmenye wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ. Reke ngwĩre maũndũ-inĩ mothe rĩ, Ngai nĩ tondũ twathiĩ kĩrĩma-inĩ gũ-seek Ngai na kũhoya Ngai, Ngai nĩ ahingũraga njĩra. Ngai nĩ gũtirĩ hĩndĩ Ngai atiganagĩria mũndũ wothe. Hakuna vile unaweza acha kazi yako uende ukatafute Mungu naye akuache. Hakuna. Gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma gwaku wambate kĩrĩma-inĩ ũkaethe Ngai ũcoke ũharũrũke moko matheri. Hapana. No nginya wambata kĩrĩma-inĩ gwetha Ngai ũgacoka wĩna ũhotani, tondũ Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra biũ. Na he maũndũ marĩa mothe binadamu ekaga rĩ, kĩrĩa tu Ngai endaga thĩinĩ witũ nĩ ũgoci. Ngai endaga ũgoci tu. Like andũ arĩa marakuonaga ũtarĩ wĩra rĩ, mona wĩna wĩra rĩ, cithe matikuga atĩ hihi na kwĩ Ngai matu-inĩ. Andũ arĩa maroĩ wĩ mũrwaru rĩ, wahona rĩ, kandũ acio si watasifu Mungu wako, si watasema nĩ makwĩna Ngai matu-inĩ. Ngĩkorwo nĩ mũtumia ũyũ tuoĩ atarĩ ciana, nĩ tũĩ nĩ thata, na rĩu nĩwe ũcio tuona ena nda na ena mwana rĩ, ithe gũtirĩ Ngai matu-inĩ. So Ngai endaga ũgoci kumana kũrĩ ithuĩ. Tuthiĩ na mbere na rũgano witũ. So Jakubu nĩona Rakeli ũkĩte, na Rakeli oka rĩ, akinyia mbũri rĩ, nĩ ahagaragaria ihiga. Koguo nĩ atuĩka wa kũmehereria ihiga rĩrĩkũ, ihiga rĩu nĩgetha ng'ondu ciao cinyue maĩ. Nĩ ũndũ ũcio Rakeli agĩteng'era akĩra ithe ũhoro ũcio. Okay, tũgũkinyĩte haha, akĩmagaragariria akĩgaragaria ihiga, akĩrĩeheria mũromo-inĩ wa gĩthima na akĩhe ng'ondu cia mamawe maĩ. Ũguo agaragaria ihiga rĩu, ng'ondu ciake nĩcio ciarĩ cia mbere cia kũnyua maĩ macio. Ningĩ Jakubu akĩmumunya Rakeli na akĩrĩra anĩrĩire. Jakubu nĩ erĩte Rakeli atĩ nĩ metainwo na ithe na atĩ arĩ mũrũ wa Rebeka. Nĩ ũndũ ũcio Rakeli agĩteng'era akĩra ithe ũhoro ũcio. Labani arĩkia kũigua ũhoro wa Jakubu, mũriũ wa mwarĩ wa nyina, akĩhiũha agĩthiĩ kũmũtũnga, akĩmũhĩmbĩria, akĩmũmunya na akĩmũtwara mũciĩ. Na arĩ kũu mũciĩ Jakubu akĩhe Labani ũhoro ũcio wothe. Nake Labani akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ti itherũ ũrĩ wa mũthirimo wakwa na thakame yakwa. Thutha wa Jakubu gũikara nake mweri mũgima, mweri ũmwe mũgima. Thutha wa Jakubu gũikara na Labani mweri mũgima, Labani akĩmũria atĩrĩrĩ, ũrĩndutagĩra wĩra o ũguo tũhũ, tondũ ũrĩ wa mbarĩ citũ?
Unajua kuna watu wanapenda kutumia watu wale wengine vibaya sana. Ati tondu ni uma haha wathie gwa tata wanyu like unamfanyia kila kitu lakini hana shukurani, na rĩngĩ thĩinĩ waku no wende gũthoma. Unajua kuna watu wanaendanga wanajua tu, unajua nikienda kwa my aunt no anjũrie nĩ atĩa nyendaga, ndĩmwĩre no nyende gũthoma. No aramba amũrie atĩrĩrĩ, yani Jakubu ũrĩa ndutagĩra wĩra oro ũguo tũhũ tu, njĩra mũcara ũrĩa ũkwenda. Imagine. Lakini saa hizi unaendanga unafanyia watu kazi, like unakaa kwa anko yako, aunti yako ama kwa watu wenu wanakutumia vibaya. Ona cukuru matingĩgũtwara, rĩngĩ nĩ marona rĩngĩ ũratigĩte cukuru nĩ kwaga mbeca, ona matingĩkũria kana no wende gũcokera cukuru ũthome, ona matingĩkũrĩhĩra kothi ona kamwe tu nginya ga kompyuta matingĩgũthomithia, like wanakutumia vibaya. Na wewe wakitoka wanakuachia nyumba yao. Na nikio ngenaga ngĩthoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tondũ Ngai nĩ atuĩkaga wa kũhingũra maitho. Juu kama singekuwa nimesoma, gũtirĩ ũndũ ta ũyũ ingĩroĩ. Ona niĩ ngĩrĩ ũmwe wa kũhũthĩra andũ aitũ ũru. No tondũ nĩ ndathoma-rĩ, ngatuĩka wa kũgĩa na ngũrani na andũ arĩa matoĩ. Thengiũ Ngai. Na rĩrĩ, Labani arĩ na airĩtu erĩ. Ũrĩa mũkũrũ etagwo Lea. First born etagwo Lea. Na nĩkĩo Jakubu ahikirie Lea. Ona ũngĩkorwo nĩendete Rakeli. Nĩkĩ? Tondũ Gĩkũyũ-inĩ tũtihikagia mũirĩtu ũrĩa. Hakuna vile mimi kama mimi ni first born. Hakuna vile unaweza kuja uoe sister yangu niache mimi. Hakuna. Like, ukiambiwa uchague, I mean ndĩrauga rĩu handũ ha gũcagũra, but thaa ici nĩwona rĩu first born ekũhika, third born ekũhika, but kĩrĩa Gĩkũyũ-inĩ nyonaga twĩkaga-rĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũirĩtu wa gatatũ kana wa kana angĩracia first born ataracĩtie. Koguo mimi no nginya first born ethe mbeca kana ethe mũthuri kana ahike nĩgetha indo arehe, nĩgetha huyo mwingine kama ni second born ama third born akileta mali ikubalike. So rĩu nĩkĩo kwagĩire na ngũrani, lakini Labani ndatarĩirie Jakubu ũguo, hakumwambia ukweli. Na rĩrĩ, Labani arĩ na airĩtu erĩ. Ũrĩa mũkũrũ etagwo Lea, na karĩa mũnini etagwo Rakeli. Lea arĩ na maitho matarĩ na hinya, no Rakeli ombĩtwo arĩ kĩrorerwa na arĩ mũthaka. Niĩ ngĩthoma ũguo ngiraga ngeyũria atĩrĩrĩ, Biblia ukisikia ikisema mũirĩtu arĩ kĩrorerwa na arĩ mũthaka, wewe jua tu alikuwa mũndũ mũthaka. Jakubu endete Rakeli, onawe ndũngĩthũra ũcio, hata wewe unaweza penda huyo mwenye ni mrembo. Ũngĩenda ũcio mũthaka. Nake akiuga atĩrĩrĩ, nĩngũgũtungatĩra mĩaka 7. Mĩaka ĩno 7-rĩ, ti Labani werire. Okay. Jakubu nĩwe waugire na kanua gake, nĩngũkũrutĩra wĩra mĩaka 7. Koguo ti Labani wamwĩrire atĩrĩrĩ, ndutĩra wĩra mĩaka 7 nĩgetha ngũhe mũirĩtu. No. Tũthome rĩngĩ. Nake akiuga atĩrĩrĩ, nĩngũgũtungatĩra mĩaka 7, ũndĩhe na kũhe Rakeli mwarĩguo ũrĩa mũnini. Koguo nĩwe wecagũrĩire, tondũ mamawe amũririe atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre. Ũguo nĩguo mamawe amũririe, nĩ atĩ ũngĩenda ngwĩkĩre. We amwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngĩenda gũkũrutĩra wĩra mĩaka 7, mĩaka ĩyo ũhe Rakeli mũirĩtu waku ũrĩa mũnini. Labani agĩcokia atĩrĩrĩ, nĩ kaba ndĩmũheanĩte kũrĩ we gũkĩra ndĩmũhe mũndũ ũngĩ ikara gũkũ naniĩ ũndungate. Koguo nake Labani nĩetĩkĩra. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu agĩtungata mĩaka 7 nĩguo aheo Rakeli, no harĩ we yarĩ o ta matukũ manini nĩ ũndũ wa ũrĩa amwendete. Amen. Rĩu haha-rĩ, nĩ hingo ciothe ũgĩka ũndũ ũrĩa wendete. Ta rĩu niĩ nĩ nyendete gũthoma Biblia, like na nĩ nyendete kũrutĩra Ngai wĩra, na nĩ nyendete ũndũ wothe ũrahucika Ngai-rĩ nĩ ndĩwendete na nĩ ndĩũrutaga na ngoro yakwa yothe. Koguo rĩrĩa mũndũ ũyũ wetagwo Jakubu erirwo atĩrĩrĩ, hatirĩ na thĩna, ũrenda tu Rakeli, ũrenda kũruta wĩra mĩaka 7, mĩrute. Koguo nĩ atĩa gwathire? No wĩra ũyũ ambirie kũruta na ndanogaga na ũrutaga wendete. Koguo nĩkĩo kwĩragwo atĩ nũna biashara ĩrĩa ũngĩkanatua kũiga, fanya biashara yenye unaipenda wewe. Rutaga wĩra wothe ũtarakũnogia, ikaga ũndũ wothe ũrĩa ũragũkenia, like nĩ ũrakena rũcinĩ ũgĩũkĩra ũkĩharĩria ũkĩroka handũ fulani. Ũngĩkorwo handũ hau hara drain energy yaku-rĩ, uma ũthiĩ. Toka tu uende.
tondu hau hatiratwarana nawe. Koguo nĩ wega hingo ciothe tukarutaga mawĩra marĩa maratwarana na ithuĩ. Koguo Rakeri rĩ, niĩ endetwo mũno nĩ Jakubu. Rakeri rĩ, niĩ endetwo mũno nĩ Jakubu. Na Jakubu nĩ auga nĩ egũtungata mĩaka 7 nĩguo aheo Rakeri, no harĩ we yarĩ o ta matukũ manini nĩ ũndũ wa ũrĩa amwendete. Mĩaka ĩyo yathira Jakubu akĩra Labani atĩrĩrĩ, rĩu kĩhe mũtumia wakwa ndĩmũhikie, tondũ nĩ ndĩrarĩkirie ihinda rĩakwa rĩa gũgũtungata. Nĩ ũndũ ũcio Labani akĩũngania andũ a kũu othe akĩmarugĩra iruga. No rĩrĩa hwaĩ-inĩ wakinyire rĩ, akĩoya mwarĩ Lea akĩmũnengera Jakubu, nake Jakubu agĩkoma nake. Ningĩ Labani akĩheana Zilipa ndungata yake ya mũirĩtu kũrĩ mwarĩ ĩmũtungatagĩre. No gwakĩa rũcinĩ rĩ, Jakubu akĩona atĩ ahetwo Lea. Nĩwona ũrĩa ahĩngĩcire brother yake Esau? Maũndũ marĩa mũndũ ekaga gũkũ thĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩa twĩkaga gũkũ thĩ. Maũndũ marĩa mothe binadamu ekaga, kuna uwezekano kujirudia. Joy. Unalala? Mama. Maũndũ marĩa mothe twĩkaga gũkũ thĩ rĩ, ũgĩkira ũguo geka mũndũ kĩũndũ kĩũru, ũgĩciria ũndũ ũcio ndũgwĩcokera rĩ, maũndũ mothe twĩkaga gũkũ thĩ nĩmecokagĩra. Tondũ Jakubu rĩ, oire kĩrathimo gĩtarĩ gĩake, oire kĩrathimo kĩa brother yake Esau, na akafurahia sana. Si hata wewe unaweza furahia? Unaweza furahia kĩrathimo. Na hoya Ngai na Ngai mwena wake, ugathoma maũndũ mangĩ magakũrigithia. Nake ihinda rĩake rĩakinya rĩa kũhikania. Eni, ihinda rĩake rĩa Jakubu rĩaka atĩa? Rĩakinya rĩa kũhikania. Ta njĩra ĩyo nĩ mĩaka igana kuma rĩrĩa ahĩngĩcĩte brother yake Esau. Nĩ ti mĩaka mĩingĩ. Handũ aheo mũtumia ũrĩa endete nĩwe Rakeri rĩ, Labani amũreheire Lea. Na ndakũranire. Kwa andũ meyũragia, mbona hakujua, mbona hata sauti si walikuwa na hakujua, tondũ onake nĩ ahĩngĩcanire. Hata yeye alikosea brother yake, onake nĩ ahenirie brother yake, na kũhenania kũu kwahianaga ma, tondũ ona ithe amũhutia ũguo na brother yake ihũrĩte guoya mwĩrĩ, ithe aiguire nĩma nĩ moyo nĩ Esau na tiwe. Koguo nake areherwo, handũ areherwo mũtumia ũrĩa endete Rakeri, areherwo Lea ũtukũ. Na maũndũ mangĩ nĩ funny, no maũndũ ma nduma nĩ maũndũ funny mũno. Areheirwo mũtumia wake ũtukũ, si mchana, si mchana, areheirwo ũtukũ na ndamũmenya. Niĩ ona ngeyũria, kama tumekaa na mtu sana, si unafaa kujua hata sauti yake, si unafaa kujua mũndũ ũyũ aragia atĩa. Like, ngina mwario tu ndangĩakũranire amenye mwario ũyũ ũrĩa waragia ũguo nĩ Lea. Rakeri aragio, Lea aragio. But mathĩ rĩ, malipo ni hapa hapa.
Amen, nima mariho ni maripo ni hapa duniani, nikio atangiatwikire wa kumenya, nikio atangiakũranire, to no nginya angiarĩhire ũrĩa ekire brother yake. Na gwakia rũcinĩ rĩ, Jakubu akiona atĩ ahetwo rĩa, tondũ ũcio Jakubu akĩũria Labani atĩrĩrĩ, he, nĩ atĩa ũũ wanjĩka? Koguo nĩ ekũigua ũru, atasikia vibaya, na vile alitenda brother yake Esau, atasikia aje vibaya. Akiuria Labani, nĩ atĩa ũũ wanjĩka? Ndĩragũtungatagĩra nĩ ũndũ wa Rakeli, ũhetere nĩkĩ? Anaumwa kwa nini? Mbona anaumwa? Na yeye alitendea brother yake hivyo. Labani akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ti mũtugo witũ gũkũ kũheana mũirĩtu ũrĩa mũnini ahike mbere ya ũrĩa mũkũrũ. Amen. Kwĩ maũndũ mangĩ Biblia-inĩ ũcokagio thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ. As much as andũ matiendaga gwĩtĩkĩra maũndũ ma Ũgĩkũyũ rĩ, kuna mahali Biblia inakurudishanga wapi? Hata kama umeokoka aje, ni lazima ufanye kulingana na mila na desturi za Ukikuyu. No nginya huwezi ruka. Thaa ici tũrari ũguo. Andũ arĩa othe marugĩte maũndũ marĩa mekagwo, kwanza maũndũ ma rũracio mũno. Andũ arĩa othe thakaga, mĩciĩ yothe thakaga na maũndũ ma rũracio. Embu ona hiyo familia vile marianaga o kwene juu ya tamaa ya pesa. Koguo no ngĩkorwo wĩ mũhonoku, no nginya maũndũ mekwo, maũndũ ma mira no nginya mafuatwo. Tondũ erwo atĩrĩrĩ, kũringana na mila zetu na desturi zetu, mũirĩtu ũrĩa mũnini ndangĩhika mbere ya ũrĩa mũkũrũ. Rĩkia kiumia kĩa mũirĩtu ũyũ wahikia, na nĩ tũgũcoka tũheane ona ũcio ũngĩ mũnini, nawe ũndutĩre wĩra mĩaka ĩngĩ 7. Reke ngwĩre arĩhire kũhenania gwake. Yes, Ngai nĩ amũrathimire. No nĩ arĩha. Nema. Hiyo kulipa nayo. Hiyo nayo alilipa sana. Imagine, ahenanirie, akĩrathimwo, no Ngai atũma arute wĩra nĩ ũndũ wa mũtumia mĩaka 10 na ĩyo. Nima. Nake Jakubu agĩka ũguo. Akĩrĩkia kiumia kĩarĩa. Nake Labani akĩmũnengera mwarĩ Rakeli atuĩke mũtumia wake. Mĩaka 14 nĩ yakinya na nĩ atuĩka wa kũmĩkamilisha. Labani akĩheana Bilha, ndungata yake ya mũirĩtu kũrĩ Rakeli ĩmũtungatagĩre. Jakubu, Labani nĩ aheanaga airĩtu acio. Like, Labani nĩ aheanaga airĩtu a wĩra mathiĩ magatungate ciana icio, like waenda mathiĩ nao, matigakorwo nĩo marĩiki marĩcugurikagĩra maũndũ mothe, mena andũ a kũmũteithia. So Jakubu agĩkoma na Rakeli onake, Jehova Ngai, na akĩenda Rakeli gũkĩra Lea. Rĩu rĩ, maũndũ mũtũrĩre-inĩ mathiũrũrũkanaga ũguo. Embu ona, nĩwona nĩenda mũtumia ũmwe gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nake arendetwo nĩ baba wao, like nake endetwo nĩ mamu wao, nake Esau akendwo nĩ ithe. So koguo kwĩna pattern ĩkoragwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ĩcokagĩra ũguo, like inajirudia, ngina mũndũ rĩrĩa ũgatuĩka wa gũkũrana, ũturie maru, break. Yani maũndũ marĩa metagwo generation, like mambo zenye zinafuatanga familia. Yani we ukikaa hivi kwenu uangalie, niĩ ta rĩu gwitũ nĩ njikaraga ũguo ngona andũ arĩa othe metagwo Njoki matihikaga. Na niko na sister wanaitwa Njoki, rĩu ndĩmeraga, inyuĩ mũmenye mũtihikaga ĩ. Nĩ kaũndũ ndorete ũguo ngona Njoki aingĩ matihikaga, matiendaga mĩciĩ, ona makinyia mĩaka 50. Mũndũ arĩ o single. Koguo we waikara thĩ wakũrana kwanyu kwĩna kaũndũ gathiaga na mbere kamũbuataga rĩ, rĩu ũkoraga mũciĩ family ũkoragwo na thĩna wa ihiko. Koguo andũ matihikaga. Kana mũciĩ, kana family ĩkoragwo na thĩna, ti thĩna, ĩkoragwo na kũhikagio atumia aingĩ. Family kũhikagio atumia ta 10. Kai. Mwathani Ngai ndũkanatũneane moko-inĩ ma mĩciĩ ta ĩyo, tondũ Mwathani mũndũ no atũrĩagĩra ũtukũ na mũthenya. Rĩu waikira ũguo wakũrana, rĩu ukijua we wamenya atĩ kwĩna ga pattern kwanyu gecokagĩra ũguo, no wega ũgathiĩ mbere ya Ngai na ũkahoya na ũgatuĩka wa
kwira Ngai undu ni nyonete ni wicokerete gwitu muno makiria nie go break mimi ndiye nitai break kabisa no tuike wa guthira uguo ni turona atiri Jakubu atuika wa kuruta